Nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme Matuuraini. Ethics and Anti-Corruption Commission need to move in, not to sanitize, but to get to the bottom of how and why we got into this deal and who is benefiting from it. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũria thirikari ĩkanje ngirimiti ya ũgũri wa maguta ĩrĩa yekiranĩire na mabũrũri ma Kiarabu, akiuga nĩyo ĩtũmĩte thogora wa maguta wambatĩre. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuga nĩ aranyita mbaru ũngania wa thaĩri cia kũbunja mbunge na thirikari ya kaunti ya Meru kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti ĩno ya ũtongoria. Na riboti ya gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kuonania andũ 52 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura guothe bũrũri-inĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Na tukiambire ni ati mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩu arenda thirikari ĩkanje ngirimiti ĩrĩa yekiranĩire ya kũgũra maguta na mabũrũri ma Kiarabu, akiuga nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mathogora ma igũrũ ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Odinga ningĩ nĩ agwetete ngirimiti ĩno ta ngukumia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa endekithĩtie thirikari gũcokerera mũtaratara ũrĩa wahũthĩkaga hau kabere harĩ ũgũri wa maguta kuma nja wa bũrũri. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ akuruhanĩtie ngirimiti ya ũgũri wa maguta gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Kiarabu na gũkorwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ta thogora wa igũrũ wa maguta na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, akiuga ngirimiti ĩno yarongoreirio kũguna andũ anini na kũhingĩrĩria kambuni ingĩ cia maguta kumana na kũrehe maguta bũrũri-inĩ. Well, the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. It is corrupt and rotten to the core. It is state capture by Mr. Ruto and company and a conspiracy against the country. Ruto's collapsing the country while feeding Kenyans on lullabies. Kũringana na Odinga, thirikari ĩkoretwo ĩkĩhenania atĩ yekiranĩire ngirimiti ĩno na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE nĩguo kũgitĩra kambuni 3 iria ihetwo marũa ma kũgũra maguta maya kumana na kũrĩha igoti, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, kuona andũ anini nĩo makoretwo makigunĩka na ngirimiti ĩno kũhĩtũkĩra kambuni ici 3 cia Gulf Energy, Garana Oil Kenya na Oryx Energies Kenya. Serikali ya Kenya hajaweka mkataba na serikali ya Saudi Arabia au ya Emirates. Hii ni kati ya wizara ya kawi yani ya wa Kenya na makampuni, moja ya Emirates na nyingine ya kule Saudia mwana inaitwa Aramco. Odinga nĩngĩ akuruhanĩtie kambuni ici 3 na kuongerera thogora wa maguta na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩringithanio na ũrĩa magĩrĩire kũmendia. Rĩu akĩenda thirikari ĩkanje ngirimiti ĩno na ĩcokererie ĩrĩa yahũthĩkaga tene nĩguo kũruta mweke kũrĩ kambuni ingĩ kũgũra maguta kuma nja wa bũrũri. Yote pale ambayo yao jamaa wanakula hapo katikati, hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukumwa kwa wananchi hapa. Na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake, na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Igũrũ rĩu Odinga nĩ akuruhanĩtie itua rĩa bũrũri wa Uganda gũkanja ngirimiti yao ya kũgũra maguta kuma gũkũ bũrũri-inĩ na moritũ marĩa maumanĩte na ngirimiti ĩno, akiuga ũndũ ũyũ gũka na moritũ maingĩ igũrũ rĩa marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Uganda is shifting to the central corridor, meaning that they are going to be using the port of Dar es Salaam or Tanga rather than Mombasa. The volume it ferries via Kenya pipeline has dropped by 52% from 70%. So other than making petroleum products ever more costly, the deal is going to kill the Kenya
pipeline company as soon as this year. Maũritũ mangĩ Odinga akuruhanĩtie ngirimiti ĩno na gũcũngĩrĩria nĩ gũbutwo mawĩra kwa aruti wĩra makambuni matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere kũigua ũritũ wa ngirimiti ĩno. Rĩu akĩũria honge itiganĩte cia thirikari ta EACC gũtabania ũthuthuria na gũthitanga arĩa othe makuruhanĩtio na ũici ũrĩa ũratabanio kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩno. Must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum product. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tugithie na mbere, gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni anyitĩte mbaru thirikari ya kaunti ebunjwo na ithurano ingĩ itabanio gũcagũra arũgamĩrĩri a wodi na gavana mwerũ nĩguo kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria igũmĩire kaunti ĩyo. Mĩario yake yũkĩte thutha wa mũtaratara wa kũhagũra minista atandatũ na maabitha atatũ thirikari-inĩ yake gũtemanio mbunge-inĩ ya Meru, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhotomia ũhoti wa thirikari ya Kawira gũtungatĩra mũingĩ wa Meru. Ihinda-inĩ o rĩu andũ matiganĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania thairi cia kũbunja mbunge ya kaunti, kũbunja thirikari ya kaunti ya Meru. Na thengia ya kuonokio nĩ mbunge ya Senate, thigithigi cia ũtongoria igũmĩire gavana wa Meru Kawira Mwangaza itigũthiraga ciatĩra. Rĩu Kawira akiuga nĩ aranyita mbaru rĩendekithia rĩa kũbunja kaunti ĩyo na ithurano njerũ itabanio mũingĩ wa Meru cagũre atongoria erũ. Na mimi kama gavana nimesema ya kwamba wafanye vile wanaona kunafaa, wakiona hiyo ndio njia ambayo mwananchi atapata usaidizi, mimi kama gavana nitawasupport. Akiaria na ceceni imwe ya radio kĩroko kĩa ũmũthĩ na njĩra thimũ, Kawira ugĩte we ndaretigĩra gũcoka kwĩ mũingĩ wa Meru kũhoya kura rĩngĩ angĩkorwo yo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩrehe thayũ wa ũtongoria kaunti-inĩ ĩyo. Uongozi ni Mungu upeana, na Mungu akiona ninafaa kuongoza tena atanipatia, na kwangu nimefanya kazi kabisa mwaka mmoja na usumbufu mwingi sana. Hakuna gavana ambaye amekuwa impeached mara 3 kwa mwaka mmoja. Mungu akiona ni vyema na wananchi waone nimefanya kazi, watanirudisha. Ona gũtuĩka ĩno no njĩra ĩmwe ya kũnina ndũgamano cia ũtongoria igũmĩire kaunti ĩyo, ataaramu a kĩwatho maugĩte kũrĩ na njĩra ingĩ ingĩhũthĩka arĩ hamwe na kũgĩa na mĩario ya wĩiguano angĩkorwo atongoria kaunti ĩyo marĩ na wendi wa gĩũteti. They're open anytime. It just needs a decision by both parties to just come agree to sit at a table and agree and talk about their issues and have an independent person listen without taking sides and propose solutions which can be adopted by both parties. It's open at any time. Kũringana na wakili Damaris Mwitu, harĩ na bata wa gũcenjia watho wa kũhagũra magavana na ihenya o ũrĩa kwahoteka nĩguo gwĩthema ngucanio ta iria igũmĩire Meru. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ Mũkenya ũmwe arĩkĩtie kwandĩkithia cira igoti-inĩ inene akĩenda rĩteanĩria itua rĩa mbunge ya Senate rĩrĩa ahonokirie Kawira na handũ-inĩ ha ũguo ahagũrwo ta gavana. O kahinda-inĩ o kau aikari a Meru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũrogota thairi cia kwendekithĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto afuje kaunti ya Meru. The second recourse sasa ni ambayo imeprovidiwa katika Constitution of Kenya article 192(1). Hiyo nayo ina provide that now the residents of a county they can petition the president for suspension of a county government in two circumstances, one being pale kuna internal conflicts kwa county. Kũringana na arũgamĩrĩri a wodi, mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhagũra maabitha nene ha thirikari ya Kawira thutha wake kũruta wĩra mbunge-inĩ ya Senate na kuga magĩrĩirwo nĩ gũkuithio o mũndũ mũrigo wake nĩ kwaga gwĩkinyia mbere ya mbunge ya kaunti ĩyo na kwaga kũneana maratathi ma bata rĩrĩa metio nĩ mbunge ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũtua matua mega no marĩ na ruo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri nĩguo gũkũra bũrũri kuma mathirĩ-inĩ marĩa ũkoretwo namo marĩa maragiritanio na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre.
Mamwe ma matua marito maria thirikari ikinyaneirie ni kweheria thairira ya maguta na irio, undu uria president augite thairira ici igikoretwo iri wanangi wa mbeca cia muingi na ikoretwo ikiongerera bururi murigo munene wa mathire. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũcenjia na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, matua maritũ no nginyanagia makinyanĩrio nĩguo bũrũri ũyũ ũtacũkie makinya manene marĩa makũrehe ũthii wa na mbere. You can never go wrong by making the right decision. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa mamĩnĩsta na maabitha nene thirikari-inĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ. We've had to make very important decisions, sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. Ruto nĩaugĩte mwerekero ũrĩa thirikari yoete ndũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ na ũguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori, kuona matukũ-inĩ megũka mũingĩ nĩ ũkuona ũtiganu mũnene na thirikari yake ndĩngĩtua matua moru o tiga ma gũkinyũkithia bũrũri wa Kenya na mbere. I have no doubt in my mind that the task that has been given to us by the people of Kenya, we shall be able to appropriate and we shall be able to discharge. Ruto arĩtio ũrĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkaya kũrũmĩrĩra ngarama nene ya mũtũrĩre gũkũ thirikari ĩkĩeheria thairĩra ya irio na maguta, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũritũhĩra mũingĩ makĩria. Oho nĩorĩtie maabitha ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra marĩ hamwe, akiuga ministry ingĩgacĩra ũguo noguo thirikari ĩkũgacĩra. Each and every one of us is the success of all of us. The failure of each of us is the failure of our team. We must never allow any one of us to fail, because in that failure is our collective loss. We must always support one another. Hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, president nĩahinyĩrĩirie kuga bũrũri wa Kenya ũrĩ njĩra-inĩ ya gũtigĩrĩra bũrũri wĩna bũthi wa irio, kũrũmĩrĩra tabarĩra na mĩbango ĩrĩa thirikari yambĩkĩte, gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na kũrĩha mathirĩ ma bũrũri, na ũguo mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria kuona harĩ na maũndũ mega matukũ-inĩ megũka. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, ministers, andĩki a karũ, hamwe na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ. Mwiroreri mwende, riboti ĩyo nĩ kwamba gũtũhe mweke wa gũthũmũra, ndũgathiĩ kũraya, ndũgathiĩ ũre mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu